maya nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie inoro thaa ithatũ. Mũrigo wa mbere wa maguta marĩa marauma bũrũri-inĩ wa UAE gũkinya Mombasa. Abunge mũgwanja kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya kuga marenda kĩgĩna kĩa basarĩ kĩongererwo. Maabitha a borithi rĩu nĩ marĩrũgamagĩrĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ igeraga barabara-inĩ ya Kitale gũthiĩ Rodwa. Lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo. Ati mazungumzo yaendelee. Mazungumzo yaendelee. Na maandamano sambamba. Mũtongoria wa Azimio la Umoja kugania kwanĩrĩra rĩrĩa mĩrũrũngano ĩgũcokereria. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV ciarĩte wega thaa ithatũ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkuharĩrĩirie. Twagũcokeria ngatho tugakũria twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithia bũrũri wĩikaire. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Niĩ ngetwo Ken wa Kũraya. Mũrigo wa mbere wa maguta marĩa bũrũri wa Kenya ũragũra na ngombo kuma bũrũri-inĩ wa UAE nĩ ũkinyĩte Mombasa. Akiamũkĩra betũrũ ya tani 85,000 munini wa president Rigathi Gachagua oigĩte rĩu dola nĩ kuoneka tondũ maguta maya makinyĩte bũrũri-inĩ nĩ ngombo, ũguo ndoro iria ingĩrahũthĩkire kũmagũra ikũgũra indo ingĩ. Maguta marĩa makinyĩte kũhĩtũkĩra kambuni ya thirikari ya kũrehe indo bũrũri-inĩ kuma nja ya bũrũri-inĩ yo KPA nĩ betũrũ ya tani 85,000 na maguta ma ndege ma tani 80,000. Maguta maya makinyĩte thutha wa ngirimiti ya bũrũri wa Kenya na bũrũri wa UAE, kũrĩa UAE kwenderia Kenya maguta na ngombo ya mĩeri 6. Hau kabere bũrũri ũrahũthagĩra ciringi bilioni 64 o mweri kũgũra maguta kuma nja ya bũrũri na maragũragwo na dola. Ũguo nĩ kuga rĩu dola iria ingĩrahũthĩkire kũgũra maguta ikũhũthĩka kũgũra indo ingĩ, ũguo kũnyihia ũnyihu wa dola ũrĩa ũkoretwo kuo. With what has happened, freeing $500 million to purchase fuel every month, the demand for the dollar will come down and the shilling will gain. And we don't want Kenyans to lose money. So those who have been holding dollars everywhere, hoping that it will continue going up, it will go down, starting today, tomorrow, the day after. So you have a few dollars that you are still holding, please let them go to the market. Maguta maya makinya bũrũri-inĩ mekwenderio kambuni itiganĩte cia maguta na ciringi ya Kenya. Itanya rĩa ngirimiti ĩno na njĩra nene nĩ kũnina ũnyihu wa dola, no ti gũikũrũkia thogora wa maguta. Rũhonge rwa kũrũmbũiya thogora wa maguta EPRA rũkiuga thogora wa maguta ũringanaga na thogora wamo thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. The darkest hour is just before dawn. There are serious signs that we are on a great path of economic recovery, and I want to assure the people of Kenya that things will be good. We certainly will see the stabilizing of the shilling against the pressure where we had seen the dollar going up to 145 shillings. Kambuni cia UAE iria irarehe maguta maya bũrũri-inĩ ni Abu Dhabi National Oil Company ADNOC, Saudi Aramco na Emirates National Oil Company, na makinya gũkũ bũrũri-inĩ mekwenderio kambuni cia maguta nĩ kambuni ithatũ iria ciamũrĩtwo nĩcio Oryx Energies, Gulf Energy na Galana Oil Kenya Limited. This is just the beginning of restoring our economy, and this is a clear testimony that there are men and women who are not sleeping, trying to get our economy back on track. Ngirimiti ĩno yũkĩte rĩrĩ kũrĩ na cira igoti-inĩ. Kambuni iria ikoretwo ikĩgũra maguta kuma nja ya bũrũri ikiuga itiekuruhanirio harĩ mũtaratara wa kwamũra kambuni iria ikwamũkĩra maguta gũkũ bũrũri-inĩ, ũguo kwarĩ na kĩmenyano.
ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Gikundi kia atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marenda kĩgĩna kĩa basarĩ kĩongererwo nĩguo kĩhote gũteithia arutwo aingĩ. Maugĩte ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩhũrĩte rũhonge rwa gĩthomo njeki na mbeca, arutwo aingĩ nĩ mahĩtũkagwo nĩ mĩeke ya gũthoma nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Atongoria aya marĩtie kuma thukuru-inĩ wa sekondari wa Wanjohi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri hĩndĩ ya kũrugũria kĩgĩna kĩa basarĩ ya arutwo a thukuru cia sekondari. Ajumbe bunge-inĩ ya bũrũri kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ makoretwo magĩteta nĩ ũnini wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo basarĩ kũhĩtũkĩra NGCDF kĩrĩa rĩu mendekithĩtie gĩthũrimwo rĩngĩ na kĩongererwo. Ndĩndĩ Nyoro wa Kĩharũ, Wanjikũ wa Mũhĩa wa Kĩbĩbĩri na kĩhĩri kĩa atongoria angĩ maugĩte bata wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa basarĩ nĩ kũhatũra aciari arĩa maremereirwo nĩ gũthomithia ciana ona gũtuĩka nĩ kĩagaga ũigananu. Arĩa mathomithagia akũrĩa rũgũrũ mathomithagia ciana makamahe basarĩ ya 100 gũkũ tũkaheo 5 nginya 2. Kaĩ twĩ mwana wa nyau. Sisi ndio tuliamka asubuhi na tukapiga kura na serikali ni yetu. Lazima raundi hii tunapigania watu wa Mount Kenya pamoja, tumeshikana. Mimi kama kwenye niko tunajadiliana na viongozi wengi. Ndio hii basari ipeanwe na kitu inaitwa per capita allocation. Ile constituency iko na wanafunzi katika shule za sekondari ambao ni kama 15,000, kama Kiharu tuko 14,000. Kama Kipipiri wako around 10,000. Wasipewe pesa ya basari ambayo inakaribiana na wenye wako na wanafunzi only 2,000. Atongoria aya marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria kĩgĩna kĩa basarĩ gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩbĩbĩri kĩa mũigana wa ciringi mirioni 48 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhatũra arutwo othe kuma thukuru cia sekondari cia kũinũka. Ũmũthĩ nĩguo tũkuga nĩ mũthenya wa mũico ciana citũ gũkoragwo mũciĩ handũ ha gũkoragwo cukuru. Ciana citũ ahecimu aitũ ikoretwo mũciĩ ta mĩeri 2. Kwoguo igakorwo igĩthoma ihinda rĩngĩ rĩa mweri ũmwe. Unapata mwingine amelipiwa kwenda Canada akasome na pesa ya NGCDF. Sisi hapa the much that Wanjiko Moya can do is only to allocate maybe 5,000 or 10,000 shillings because of the population that we have within the Mount Kenya. And we are going to encourage this conversation. Tupeane pesa kulingana na idadi ya watu. Na hiyo sio kwa basari peke yake. Kwa maendeleo na tumejadiliana hata na viongozi wetu. Ile maneno inaitwa one man, one vote, one shilling. Hiyo pia tunaweka ikuwe katika sheria. Ndio ya kwamba ile pesa tunagawa ya maendeleo. Kwa sababu ni watu ambao wanalipa kodi. Tunaweka pia ugawaji ya pesa rasilimali ya umma. Inawekwa sana sana na formula ambayo inaangazia idadi ya watu sana. Amesema ubungeni aliingia kwa huduma Wanjiku kiboko yao. Kahinda-inĩ rĩoko nĩ mokĩrĩria atongoria a mũng'ethanĩro makiuga mabatie gũthugunda ũrĩa mangĩkĩra hinya kũruta mahĩtia thirikari na mateanĩrie meciria ma kũgayana thirikari na ũtongoria wa Kenya Kwanza. Atongoria mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri nĩguo gũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo basarĩ nĩ kĩongererwo na kwagĩa na ũigananu. Ngiribotera Inoro TV kuma itũra rĩa Wanjohi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu, mwariki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Berio Kipsang na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jengere nĩ mekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ gĩthomo kũrĩa mahũngĩtwo mahũri ciĩgiĩ rũhonge rwa gĩthomo na makĩria waragania wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Machogu atĩtĩrithĩtie atĩ waragania wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wathingatirwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kĩgeranio kĩhĩtũku gĩa KCSE thĩinĩ ya ũhoro ũrĩa umbũkĩte atĩ kwarĩ na mathenya marĩa mateithĩrĩirie arutwo amwe kũhĩtũka. Kate Muthoni ena riboti ĩno makĩria. We shall start with a round of introductions. Mũkawa-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo kamĩtĩ ya bunge ya maũndũ ma gĩthomo ĩtabanĩtie gĩikaro gĩa kũria abitha gĩthomo ciũria ikoniĩ waragania wa kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku kĩrĩa maumĩrĩra makĩo marekereirio mweri-inĩ wa mbere mwaka ũyũ. Was their credibility or no credibility? Or it was just
hot air. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno minista Machogu atatĩrithĩtie atĩ waragania wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ wathingatirwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa kĩgeranio kĩu, kũrĩa atarĩria atĩ nĩ arutwo anini tu mahotire kũiya kĩgeranio na aingĩ ao nĩ mamenyekanire na magĩkanjĩrwo maumĩrĩra mao. What our students got was the real grades, and that information being perpetrated, the kind of propaganda we are getting is unfounded. The 2022 KCSE examination was credible, integrity was not compromised. Machogu nĩ areganĩte na mũhuhurio ũkoretwo ũgĩtambio wa kuga kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku nĩkĩo kĩarĩ na namba ĩrĩa nene ya arutwo arĩa megwatĩire grade ya A, kũrĩa augĩte ũcio nĩ ũhoro wa maheni kuona mĩaka ĩna mĩhĩtũku kĩgeranio kĩu nĩ gĩekĩtwo wegega. People said the year 2022 that more A's were manufactured more than any other year. You will now be able to see from the figures that when you look at the 2022 KCSE, it had actually the lowest percentage at 0.85 in the 4-year period. Oho nĩ ateteire maumĩrĩra ma thukuru itiganĩte cia kaunti cia Nyamira na Kisii iria ciagwatĩire ngumo kumana na gwĩka wega kĩgeranio-inĩ kĩu, kũrĩa arutwo aingĩ megwatĩire grade ya A, na augĩte kaunti icio ona ticio ciatongoretie kuona ta kaunti ya Kiambu yarĩ na A 212. People saying, I know, I've heard, but nobody comes with specific information, Chairman, that you can now be able to say, yes, here, is this we can be able to take it from here. So the measures that we can be able to take on the rumors is a very difficult thing, because rumors, you know, somebody comes and says this and that, when indeed it might not be the case. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jengere onao nĩ mateteire waragania wa kĩgeranio kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Munini wa president Rigathi Gachagua nĩ aharĩrĩirie kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa gĩkarehe hamwe atongoria a gũthurwo na a rũhonge rwa wathani kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa Jumaa ĩno ũkarehe hamwe atongoria a kaunti ithano iria ciũmbĩte gĩtarũ gĩa tene gĩa gatagatĩ ka bũrũri na ũgatabanĩrio Nyĩrĩ kũrĩa kwarĩ mũciĩ mũnene wa gĩtarũ gĩkĩ. Na ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, munini wa president arĩ na kĩbarũa kĩa gũtongoria njĩra njerũ cia mbara ĩno nĩguo ikinyanĩrio kĩhinyo na ikorwo na ũtiganu na mĩhang'o ĩrĩa yanathugundwo na hau kabere ya kũhukia ũkombo ũyũ. Hakuhĩ mũikari o wothe wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ nĩoĩ mũndũ ũtoretio nĩ ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro, kana nĩoĩ mũndũ ũĩ mũndũ itũra gĩcagi kana taũni ĩrikĩte ũkombo-inĩ wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mũtugo ũrĩa mũnini wa president Rigathi Gachagua arakũnjĩra shati na mwĩhĩtwa wa atĩ egũtigĩrĩra nĩ wahuka. God will never forgive us. The people of this region will never forgive us if we just sat back and watch as an entire generation is being wiped out. Jumaa ĩno mwena wa Nyĩrĩ, mũciĩ ũrĩa warĩ ceceni nene cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ Kiambu, Murang'a, Nyandarua na Kirinyaga, munini wa president agomanithĩtie atongoria makĩria ma 800 arĩa nĩ hamwe na minister wa ũgitĩri, magavana 5, abunge 38 a kũrũgamĩrĩra icigo cia ũmbunge, seneta 5, abunge 5 a kaunti, commissioner na nini yao, commander a borithi, OCS othe, macibu gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũhũrana na ũkombo wa njohi rita rĩrĩ marongoreirie ũhotani. This vision stands the risk of being wiped out completely, because when you target people between the ages of 12 to 30, you want to wipe out an entire region, an entire generation. So I want to ask all leaders to be present. And any leader who doesn't come, you must give an explanation to the people of this region where you are. Because this is a very important day
for the future of this region. No rĩrĩ ti rita rĩa mbere kambĩini ya kũrũa na njohi ĩrambĩkwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Rita rĩa mũico yarĩ na irathimo cia President Uhuru Kenyatta na icoka cia thirikari, ĩndĩ warĩkĩrĩire na kwĩhĩrĩria na njĩra andũ amwe meciragia nĩ makĩria ma na hau kabere. Nĩkĩo mũcemanio ũyũ ũroretwo igũrũ wonekane ũtiganu ũrĩa ũgakorwo naguo mĩhang'o-inĩ ya gũthara rũciaro rwa bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Every single den na ile yote ambayo iko haramu yote imwagwe, yote straight, na hakuna discussion, hakuna discussion ha? Na biashara hizo zote zifungwe. You will not sell liquor in Kiambu if you have these things in your shop until we sort out the mess between the manufacturers and yourselves. Mamwe ma mathĩna marĩa magũmagĩra mbara ĩno nginya ĩkaga gũkinyanĩra nĩ icoka cia athondeki a njohi thumu. Atongoria othe metĩkanĩire atĩ njohi njũragani ĩrendio nduka-inĩ na nyui makagaĩrwo kũringana na ũhoti wa mĩhuko yao, na tondũ wa thumu ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo, mũndũ akunda rĩmwe aikaraga akĩmĩtagia na ũkombo wambĩrĩria hau ũrĩkagĩrĩria futi 6 rungu rwa tĩri. No amĩthondeki nĩ andũ matangĩhutĩka tondũ aingĩ nĩo mateithagĩrĩria ateti na mbeca cia kambĩini, noguo hatirĩ ũndũ amwe mangĩkwo. Kĩũria kĩnene nĩ kana mũnini wa president nĩeharĩirie kũng'ethanĩra na icoka ici na uge wao. And I can tell you, if we don't intervene on Friday and in the next few weeks, in 10 years, this region will be wiped out completely. True or false? Yeah, we cannot. And I want the support of the leaders. I'll take the bull by the horns. You know me, I'm fearless in such matters. I'll take the bull by the horns. Ũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa maabitha rũhonge rwa wathani makoragwo matiganĩirie mbara ĩno, na amwe marauga nĩ tondũ wa ũrĩa thirikari ĩregaga kũmagitĩra ya matha mambĩrĩria kambĩini ĩno. Kwa mũhiano, abitha ũmwe wa rũhonge rwa wathani kaunti-inĩ ya Nyandarua atigirwo na cira thutha wa anene ake kũmwatha ambĩke kambĩini ya kũhũrana na njohi gwake, na athũkangia njohi etĩkĩtie nĩ thumu, atwarirwo igoti-inĩ na nginyagia ũmũthĩ no aumagwo thutha nĩ cira ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, he arĩa mahanyũkanagia na kambĩini ici gũthara mbeca cia kũrũa na njohi makĩhũthĩra tabarĩra citarĩ na kĩene mbara-inĩ ĩno, na hĩndĩ ciothe nĩo manyitaga mĩgwate wĩra ũyũ nginya ũkaga gũkinyanĩra. Twĩna thĩna mũno na ciana citũ, hihi nĩ ũndũ wa gũtuĩka nĩ ciũrĩte ciaingĩra ũnyui wa njohi mũno, ona nginya thayũ tũkaga bũrũri-inĩ, tũkaga itũũra-inĩ. Wĩra ndũrarutĩka wona enda mũndũ wa kũruta wĩra ndũramwona tondũ ũraroka, wathiĩ buroti-inĩ ũraroka ũrakora marokire tene. Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo anyitĩte itemi rĩa kũgeria kũhonokia rũrĩrĩ thĩinĩ wa ũnyui wa njohi, na tũraigua na kĩgomano wiki ĩno, koguo twĩ hamwe kũmũnyita mbaru ageria ahonokie rũrĩrĩ o rĩu ekuo. Mwana nĩ arĩkirie form 4 na nĩ athomete wega, no akaingĩra madawa ma kũrebia. Nĩ tũrageria kũmetha na kũmarĩria mũno makĩria na kũmateithia na kũmonia atĩrĩrĩ atĩ kwĩrũgamĩrĩra rĩti kũnyua ndawa cia kũrebia, kwĩrũgamĩrĩra nĩ mũndũ akorwo na mĩtugo mĩega na maũndũ macio atigane namo. Wa mũthingi kĩrĩa andũ gatagatĩ maranyua ti njohi nĩ thumu makĩria ya ethanol. Kũringana na rekondi cia rũhonge rwa kũrũa na ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, itarũ cia ithũĩro na gĩcũa-inĩ nĩcio citongoretie na ũnyui wa njohi, ĩndĩ ũkombo ndũkinyĩte wa gĩkĩro gĩa kĩrĩma-inĩ, wũira wa atĩ gũgũbatara mĩtaratara mĩrũmu ya kũhũrana na mĩanya ĩrĩa thumu ũyũ ũtonyagĩrio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. I have stood on many local and international platforms with the cry of a mother in my heart. The alcohol abuse in our villages, in the streets and towns has made our boys and men hopeless, unproductive, and without a vision. We must revalidate the dreams of the boy child and secure their future. Mĩtaratara ya mbara ĩno ĩkĩaragĩrwo, bamĩrĩ cigũthiĩ na mbere na kwahũranio, andũ megũthiĩ na mbere na gũkua ruo rwa ngoro,
mwĩrĩ na meciria makĩrorera endwa ao makĩmocio nĩ ũkombo ũyũ, na arĩa marahũrĩirwo mwĩhoko wao nĩ kĩgomano kĩa mũthenya wa Jumaa marehoka na makahoya atĩ ti ũndũ ũkarĩkĩrĩra ta mageria ma nahau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Maabitha a borithi rĩu nĩ mariumagaragia ngari cia ũkui wa mũingĩ iria irakuua andũ barabara-inĩ ya Kitale gũthiĩ Lodwar makĩria matũũra-inĩ ma Lami Nyeusi na Kainuk nĩguo kũmagitĩra kuumana na matharĩkĩra ma ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano arĩa rĩu maroheria athii. Mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga maabitha a borithi nĩ marĩkaga mĩriũngo mĩtitũ-inĩ wa Mukogondo kũrĩa ekinaĩ marehitha na magatharĩkĩra aikari a Doldol mwena wa Laikipia. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Doldol, Laikipia, Rũgongo na matũũra marĩa marigicĩirie kwĩrĩga gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano na makĩũraga mũndũ ũmwe na kũiya ngamĩra. Rĩu mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Abdi Hassan agĩkinyia kwaramithi kwaranĩria na mũingĩ hamwe na atongoria a gĩcigo kĩu a rũhonge rwa wathani ũrĩa ũgitĩri ũngĩgacĩrithio mwena ũcio. Baada ya mkutano tumeweka mkazo ya kushika doria zaidi katika sehemu hii. Vile vile tuko na mpango ya kuhakikisha ya kwamba msitu huu usitumike kuwa maficho ya hawa majambazi. Ekinaĩ acio marerĩkana marehitha mũtitũ-inĩ wa Mukogondo thengia ya mũtitũ ũcio na kaunti ya Laikipia hamwe na kaunti ingĩ ithano cia Rift Valley ya Rũgongo. Gũkorwo kũrĩ na firigiceni ya kũhũrana na ekinaĩ acio igĩtabanio nĩ borithi na mbirarũ. Kwa sababu kuna msitu mkubwa ya Mukogondo ambao majambazi wanatumia kuvizia na kufanya uhalifu wao, na wakishafanya mambo haya wanajificha katika msitu huo. Na kuona wĩkinaĩ gĩtarũ-inĩ kĩu ũrathiĩ na mbere gũcenjia, rĩu ekinaĩ magĩtharĩkĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ, thirikari yugĩte ngari cia kuma Kitale gũthiĩ Lodwar nĩ ciriumagaragio nĩ maabitha a borithi. Vikosi vyetu vya usalama itaweza kuwapa escort kutoka sehemu inaitwa Lami Nyeusi kuelekea Kainuk na vile vile kutoka Kainuk kurudi sehemu inaitwa Lami Nyeusi. Hii ni kwa sababu ya usalama ya wananchi na usalama ya kila mtu ambaye anatumia hiyo barabara. Munene ũyũ wa rũhonge rwa wathani Rift Valley augĩte mbara na ekinaĩ acio ĩgũtoranio wona mũingĩ hamwe na atongoria manyitanĩra na thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Twĩhoe kwamba kũhũmũka hanini. Tũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri kuga we ndarĩ hĩndĩ aranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jetawo Paul Waiganjo, brick
Brico Homes rĩu twĩna Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Rami-inĩ. Thogora nĩ 150 na deposit nĩ 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Brotish nĩ cia mũigano wa 50 by 100 na ciĩna ready title deeds. Oho twĩna Vines Garden Juja Farm na thogora wa 500 na kuona brotino o mũthenya. Nayo deposit nĩ 100, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ohoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ kaba igĩrĩ na ngothi nyoroku na ĩgũkenga. Thabuni mweru wa Geisha Black wĩna charcoal nĩguo gũkũhe ngothi nyoroku na ya gũkenga. Nĩ thabuni mweru wa Geisha Black na Geisha Moringa. Tikafagara. Vira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kwe. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kafagara. Oregire twacokereria. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte thikũ itathiĩte mũno nĩ ekwanĩrĩra gũcokereria kwa mĩrũrũngano ya mũingĩ. Akiaria hindi ya kĩgomano kĩa mũingĩ na atongoria ngwatanĩro ĩno, Raila augĩte ona thutha wa gwĩtĩkĩra gũkorwo na mĩario ya ũiguano na thirikari, mũrũgamo wake no anyitĩrĩire wa gũkarĩrĩria maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũkenya. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ ũharĩirie riboti ĩno. Gĩikaro kĩa mũingĩ na atongoria kĩrĩa gĩtanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kĩarĩrĩirie maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũkenya na marĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria thirikari kũmabingia. Na thutha wa kuoya mawoni ma mũingĩ, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte ona thutha wa gwĩtĩkanĩria mĩario ya ũiguano na thirikari, ndegwĩtĩkĩra mĩario ĩyo ĩthiĩ na mbere kũngĩtuĩka ĩtĩkwarĩrĩria maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũkenya. We are not going into this dialogue for deals
in smoke-filled rooms. We are going into this to secure and safeguard fundamental life and death gains for the people and the country. Odinga ogite kuona ndari na mwiboko na thirikari thiko itari kunene ni kwanirira gucokereria kwa mirurungano bururi-ini. Lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo. Ati mazungumzo yaendelee. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Muingi na atongoria aria mekinyete gikaro-ini giki mamenereirie ikinya ria thirikari kuburuja arurungani na ndogo ya guita maithori makiuga maobitha ma borithi marabuthira binya mukiru. All our demonstrations have been peaceful. Hell breaks loose only when police throw tear gas and shoot us with live bullets. Something is telling me Kithure Kindiki doesn't know. We want him then to tell the country, why is it that an attempt, a deliberate attempt, was made on the life of Honorable Raila Amolo Odinga when we did the demonstrations in Embakasi South? Gicunjĩ kia atongoria gĩtaro-inĩ kia Mount Kenya arĩa maingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mugĩte rĩrĩ nĩ ibinda rĩa gũtetera arĩa mariganĩire thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ruto is federalizing political parties, and he wants to ensure that there is no party that can challenge him 2027 if he ever gets there. We must stop him now. Na hakuna mambo ya kufikiria mambo mengine. We must stop these guys now. Maandamano yetu inakuja, and me I personally lead it, kuhusu bei ya kahawa, kuhusu bei ya majani chai, bei ya mkunga, wanabiashara wadogo. Maandamano yetu haiwezi kufanywa kama ya Nairobi. Wakulima wa kahawa zote tutajitokezea tuandamane kwa bei ya kahawa. I think the numbers have shown that we have been behind you. We will continue to support you. Maya makithiaga na mbere kamiti ya andu mugwanja iria iratongoria miario ya wiguano mwabo-ini wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ya Kenya Kwanza ni imenereirie kwamũrwo kwa mũmbunge wa Eldas Aden Keynan ugukorwo miario-ini ya wiguano mwena wa thirikari makiuga Keynan ni mũmembe wa kiama kia Jubilee kiria gikoragwo thĩinĩ wa Azimio la Umoja. We reiterate the commitment by the coalition and this team to an honest, open and genuine dialogue that will result in meaningful change in the lives of the people of Kenya. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yugite ni ibarĩirie kwarĩrĩria maũndũ marĩa marabinyĩrĩria mu Kenya miario-ini ya wĩiguano ta kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Goko ndugamano ya miabo iri ya Azimio la Umoja na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ikithiaga na mbere na kuhumania. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ithiĩte na mbere na kunyitirĩra ati ona miario ikithiaga na mbere mirurungano nayo no igukorwo ikithie na mbere. Ngiribotera Inoro TV de county-ini ya Nairobi, njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi. Cira uria thirikari ya kaunti ya Kajiado irauga watuithanirio ni jaji Majanja igoti-ini ria Nairobi mwaka wa 2014 na gwathana mugunda wa muingi uria uragucanirio tauni-ini ya Ngong'u wa Joyce Naiseriae Kimojino nduronekana. Maratathi ma cira uria Inoro TV yonete ni cira wa mwaka wa 2012 uria wahandirwo igoti-ini ria Machakos thutha wa title yake kimwe kiria kiendirio ni Joyce Okajo. Kia kiu akiendeirio Salome Kanyi Kariuki ciringi milioni 1.5 edi title yake kiu hamwe na ingi 30 igikajo. Maratathi maria turi namo maronania mugunda uyu ni wa muingi ta uria Mwangi wa Maina aratariria. Mugunda wa muingi uria uragucanirio ni aikari a Ngong'u na muigithia kiumbe Joyce Naiseriae Kimojino wagayanitio cia 31 na ikigwatirwo ni andu matiganite no uria megwatĩire cia ici cia mugunda wa muingi gutiũĩkaine. Taito cia mugunda uyu wa eka 3 ciacokire gukanjwo mwaka-ini wa 2010. Cia mugwanja cigitwo keheri-ini gwaka wabici cia muingi, cia 4 cia gwaka parking ya ngari, cia 4 cia gwaka gicukiro kia matatu na cia 16 cia gwaka nyumba ya micemanio ya muingi. Gatagati ga cia ici 4 cia gwatĩirwo ni Joyce Naiseriae Kimojino, 2 mbere ya taito gukanjwo
na ingĩ 2 thutha wa taito gũkanjwo. Kea namba 2-6-2 kiendeirio Salome Kanyi Kariuki nĩ Joyce na Iseriae na akĩrĩha ciringi mirioni 1,550 kũringana na cira namba 105 wa mwaka wa 2012 uria wahandirwo tarĩki 4 mweri wa kana nĩ Susan Njambi Kariuki ithenya-inĩ rĩa Salome Kanyi Kariuki wathitangire mwandĩkithia wa mĩgũnda Kajiado, komishona wa mĩgũnda, minista wa mĩgũnda na munene wa watho. Maratathi ma igoti-inĩ monanĩtie munene wa watho arũgamĩrĩire athitangwo othe ĩndĩ gũtirĩ ũira kana macokio atwarire igoti-inĩ. Cira ũyũ wahandirwo thutha wa Salome Kanyi Kariuki gũkanjĩrwo taito yake ya kĩrĩa agũrĩte. Maratathi ma igoti monanĩtie sachi yake ya gĩkĩ yekirwo tarĩki 11 mweri wa kanana mwaka wa 2006 na kuonania kĩa kĩu kĩarĩ kĩa Joyce na Iseriae ĩrĩ ndahotire kuonania ũrĩa egwateire ona gũtuĩka taito yake yarĩ ya ma. Tarĩki 2 mweri wa 7 mwaka wa 2008 na Iseriae na mũgũri Salome Kanyi magĩkinya wabici-inĩ cia mĩgũnda Kajiado na makĩneana rĩendekithia rĩa gũcenjania ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ, na tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka wa 2008 makĩheo marũa ma kwendia mũgũnda. Salome Kanyi anengerirwo taito yake tarĩki 4 mweri wa 7 ona gũtuĩka arĩhire mbeca cia kũgũra mũgũnda thikũ 4 thutha ũcio. Mĩaka 2 thutha wa kũgũra kĩeya namba 2-6-2 Salome Kanyi nĩaumirwo marũa ma gwaka tondũ mũgũnda ũcio nĩ wathuthuragio nĩ commission ya kũrũa na ungumania KCSE ĩrĩa yacokire gũtuĩka EACC. Salome amenyithirio taito yake hamwe na ingĩ 30 ciakanjirwo tarĩki 26 mweri wa 11 mwaka wa 2010 tondũ mũgũnda ũrĩa magũrĩte nĩ wa mũingĩ na ũguo taito icio ciaheanirwo mũgarũ wa watho. Ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yakanjire taito icio nĩ namba 15581. Salome endaga igoti rĩteanĩria gũkanjwo gwa taito yake na arĩhwo hathara kuona anengerirwo taito ĩtarĩ na ũcuke. Itua-inĩ rĩake Jaji LN Mutende augĩte athitangwo nĩ marĩ na mahĩtia nĩ kũheana taito ya mũgũnda wegwatĩirwo mũgarũ wa watho, no akĩrega gũteanĩria itua rĩa gũkanja taito icio 31 kuona mũgũnda ũrĩa ciaheanĩtwo waigĩtwo keheri-inĩ ũrĩ wa mũingĩ. Jaji LN Mutende athanire ihoto cia Salome Kanyi nĩ ciagararirwo nĩ ũndũ wa gũkanjĩrwo taito atamenyaga yaheanĩtwo mũgarũ wa watho na akĩũrĩrwo nĩ mũgũnda agũrĩte. Jaji LN Mutende athanire Salome Kanyi Kariuki arĩwo hathara ya ciringi mirioni 1,550 hamwe na maciaro ma mbeca icio kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kuma rĩrĩa taito yake yakanjirwo nginya rĩrĩa cira ũyũ watuithanirio tarĩki 28 mweri wa 7 mwaka wa 2015. Jaji LN Mutende nĩ aregire gũteanĩria itua rĩa gũkanja taito 31 na gũtirĩ cira ũngĩ wahandirwo gũtetia itua rĩu kuonania mũgũnda ũcio rĩu ũrĩ moko-inĩ ma thirikari. Lakini tunawaambia tuko na ujumbe na tuko na information ya kwamba hii ni public. Now we are not going to allow the interest of a few individuals to surpass that of many people because this is a community land, it's supposed to serve the people na iendeleze community yetu. Kama kuna mtu ambaye anadai kwamba hii shamba ni yake, alete stakabadhi zake na county government iangalie kwa undani. Kĩũria kĩnene kĩrĩa aikari a Ngong'u marĩa yũria rĩu nĩ ũrĩa Joyce na Iseriae Kĩmũnjinũ egwatĩire share 2 mwaka wa 2014 thutha wa taito cia mũgũnda ũcio gũkanjwo mwaka wa 2010. Na Iseriae egwatĩire kĩa namba 2-6-5 na kĩa namba 2-6-5 tarĩki 20 mweri wa 6 mwaka wa 2014 mwaka ũmwe mbere ya cira wa Salome Kanyi Kariuki gũtuithanio. Macharia maitũ ma cira ũrĩa thirikari ya Kajiado ĩraiga watuithanirio mwaka wa 2014 nĩ Jaji Majanja na gwathana mũgũnda nĩ wa Iseriae matinagĩa na umithio. Na Iseriae arairigĩte makĩria ma eka 2 cia mũgũnda wa mũingĩ ona gũtuĩka cia 3 iria arauga nĩ ciake itikinyĩtie nuthu ĩka ya mũgũnda ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũrũmĩrĩra ciĩko cia kũhithũkĩrwo kwa mĩgũnda ĩrĩa ĩragucanĩrio nĩ mathikuota na andũ kĩũmbe mwena wa Dafifi na Ivasha, komishona wa gĩtarũ kĩa Rift Valley Abdi Hassan nĩ arutĩire mũkana mathikuota arĩa maingĩrĩte mĩgũnda ya andũ kĩũmbe akiuga nĩ mekũhĩtana na mũtugo ũcio mbere ya ũtambĩte makĩria. Mũkana ũyũ ũkĩte rĩrĩ komishona etĩkĩrĩte atĩ kũrĩ na macira magoti-inĩ megiĩ mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa ĩragucanĩrio, akiuga ũcio nĩguo mũhĩnga ũrĩa mũnene ũramang'ethera harĩ gũkinyanĩria watho wao wa ngucanio-inĩ ici. Angige wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno.
Thutha wa kũgĩa na gĩikaro na honge ngũrani iria irĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena wa Naivasha, komishona wa gĩtarũ gĩkĩ erĩte andĩki a mohoro atĩ rũhonge rwa wathani wa matũra ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ ciambĩkĩte mĩhang'o ya gũtuithania nĩa egwatĩri ama na nĩa amaigĩrĩra a mĩgũnda ya magana ma ĩka ĩrĩa ĩragucanĩrio nĩ mathikuota arĩmi na andũ kĩũmbe matũra-inĩ ma Moi Dabi, Dafifi na Kosovo wodi-inĩ ya Tutataka kujua waliingiaji kule, tetesi zao ni nini na ni nini wanapigania, na ni vizuri uwezi kwenda uingie kwa nyumba ya mtu alafu unasema haki yangu iko kwa nyumba ya mtu. Iko njia ya kufuata. Kwa hivyo kabla hujaingia kwa nyumba ya mwenyewe, toa utetezi. Fuata njia zote. Na nina hakika kama ni kweli uko na matatizo ama uko na lawama zitasikizwa. Ikundi imwe cia arĩmi ikoretwo ikiorota maobitha amwe marĩ thirikari-inĩ mwena ũyũ ikiuga nĩ marahuthĩka ngucanio-inĩ ĩno, komishona akĩruta mũkana kũrĩ maobitha a thirikari gwĩthema gũtoboka ngucanio-inĩ ici. Licha ya gũkorwo nĩ twatwarire maratathi mothe wabici ya komishona Naivasha, maratathi macio nĩ twĩũragia KCSE ĩrutaga wĩra ũrĩkũ, tondũ nĩ kwerirwo kana mũndũ arutĩte iratathi rĩake rĩa umiliki wa mũgũnda, certificate of title, kana yumĩte River Road nĩ aramĩtambũra. Rĩu tũtiũĩ kana ona ithuĩ twagĩrĩirwo gũgĩthiĩ mĩtaro tũgethe maratathi, tondũ marĩa twatwarire na marĩa marehirwo gũtirĩ ona rĩmwe tũrĩtwerwo rĩrĩ nĩ rĩega na rĩrĩ nĩ rĩũru. Lakini huwezi kuchukua sheria mkononi alafu useme nisaidiwe. Hii sijui inatoka pande gani hii. Haiendi namna hiyo. Kwa hivyo tunawaomba, kuna maofisi wanaweza kupitia, kuna njia ya sheria, wanaweza enda mahakamani, kuna njia nyingi. Kwa hivyo tusikue nchi ambayo inajiletea matatizo kwa kukosa kuheshimu sheria iliyowekwa. Sheria ina sababu. Ngucanio ici ciambĩrĩirie gwĩthegea kiumia kĩhĩtũku thutha wa ikundi cia mathikuota kũrutũrũrwo mĩgũnda-inĩ ĩyo ya makĩria ma ĩka 500 ĩrĩa ĩrĩkanĩte ti ya thirikari no nĩ ya andũ kĩũmbe. Tukauga mweri 20 nĩ tũrenda RC, Regional Commissioner, Regional Commander, Regional CID na Governor wa Nakuru County mweri 20 magoka tũjamania na Dafifi. Moke mamenye andũ acio moranagia kĩna moragio kĩ. Togũtirĩ bara ya andũ aya, bara ya andũ aya ti andũ aingĩ, nĩ ya DV na OCPD na DO nĩ ũndũ wa kĩrĩa marĩaga. Iwapo kila mtu atasema huku ni kwangu, basi sasa tutakuwa na mambo mengine. Kwa hivyo tuwe na utaratibu wa kufuata haki. Tusiwe watu ambao tutatumia nguvu na mabavu na kutumia njia ya mkato na kuleta uhasama, fitina, chuki na hasara katika mambo haya. Ninawaomba na nawasihi. Kiribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ areganĩte na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrekererio ya kuga atĩ nĩ aranyita mbaru ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni ũtukũ wa gatatũ, Kĩũnjũrĩ augĩte arerekererio mĩguĩ ĩyo nĩ ũndũ wa kũrũnga thirikari, akĩongerera atĩ ndarauma Kenya Kwanza ica ikuhĩ. Oho Kĩũnjũrĩ augĩte kwĩna atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza marĩkĩtie kũingĩria heho amwe ao amararia ndeto cia kĩrĩma na mĩheho ta ũrĩa Njega Wambui aratarĩria. Tuteretange na tuigue ũrĩa andũ marauga. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni, mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ orĩtie Kenya mateanĩrie mũhuhu atĩ aranyita ngwatanĩro ya Azimio One Kenya mbaru. Akiuga we koretwo ĩrĩ mbara ya kũmũtindĩka nĩguo aume ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Tũthiga thirikari-inĩ ya Uhuru ngĩbutwo wĩra nginya mũthĩ ndierirwo kĩrĩa gĩatũmire butwo nĩ ũndũ wa ũkorwo mũrata wa Ruto. Tuikare na Ruto githurano gĩa kuhĩrĩria rĩrĩa ndaregire kũbunja TSP nyingire ciama kĩngĩ ngĩtuĩka ningĩ ndĩ mũcariti ngĩenja kwahũrwo ngĩikara ndĩyũmĩrĩirie na kĩa mũico rĩ ngĩhũra na rũgoro wa UDA githurano na TSP ndĩraingĩra thĩinĩ wa mbunge ndĩrasupport William Samoei Ruto 2027 nginya 2032 rĩrĩa akauma. Asante. Kia hinya. Erumĩte Keni na kuga ona thengia wa mĩguĩ ya kĩũteti ĩrĩa yerekeirio kũrĩ we ndegũthingithio nĩ mũndũ. Ndarauma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ica ikuhĩ na arĩrũgamaga na mwario mwe ona kũrĩa kũrabatarwo thirikari ĩrutwo mahĩtia kana ĩrũngwo. Augire ngũkwĩra kũtangoha
uria ngohe kuagira ng'ombe-ini hatiri mundu nginyigitira Kenya Kwanza ndiaragia na ngamera ria mehia ni ndimeraga referenda muno nginya tuthi na mbere na kwaria na ndingitikira kuingatwo thirikari-ini. Ahithuririe Inoro TV ati nio yatongoria tandatu mega tukuma gitaro gia gatagati ga bururi aria marikitie kuingeria heho uu ati mararia ndereti imwe cia kirima na miheho na guoya wa kuhurwo rucamio kumana na mirugamo yao hoka ni ndereti imwe cia kurehe ukuria kaunti-ini cia kirima. Nyangaje kuyuria atiriri ikae twaumire njungure tuthie njungumerie tondu maundu maria tuonete thirikari-ini ya Jubilee tukihinyiririo ri ni twambite kumwona muthenya wa muthe ati we ndungieria kuma ngoro-ini yaku ati ni ndoka mwangi wake ujuri no nginya mundu anyandikire ura guka kuga na ndogora utaramukenia ri ahurire thimu no ni matingihura ni mamenyaga ni independent Kionjore ndaumukanetie hoka ni kiuria kia no wina muthegi wa gutongoria mugikuyu akiuga mundu agigatuika mutongoria wa ruriri no nginya oe ihinda niguo agie mithingi miromu. Uhoro wa kuria no mutongoria ri no nginya uria kiuria kimwe kana mutongoria kuraga na miveve kana kwaura makuno magokira rucini. Utongoria ni kugacira ugacangiririo kahinda karaihu muno makiria. Jomo Kenyatta ri athite agathie nginya London agatura kuo agoka kuhoka venguria miaka 7 agituika president wa Kenya. It is a process. Oretie ruriri rwa gikuyu rutigetikire kugayukanio ni miahu yote tikana ateti magie na ugi guthutukania tongoria kuma miahu yothe aria matongoretio ni cioneki ciao kiumbe cia kiuteti na aria marenda guteithia ruriri maundu-ini ma kurehe uthii wa na mbere. Ngiribotera Inoro TV jitagwo Janga Wabui na tugicokereria Akia mufira na mathako mangĩ gũtetani iharo gũthũka. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru endi twaria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanire hari uheani wa title deeds na nikio maragwetera project yao jeru niyo Matu Ayana Gardens na ikaikumirithano kuma Matu Town. Ni buroti cia 50 by 100 na guothogora ni shiringi 280 ukigura kahora kahora na cash ni shiringi 260 kwina mai na thitima. Oho twina Malindi Precious Gardens na ikamirithano kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti shiringi gada cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni shiringi 120 na ni hamwe na marihi ma title deed. Ohora makiria tucerero iru Town BD House gorofa ya gatatu kana ohure 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Tunapika nini leo? Mchele. Na spenza. Penzi spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee, wakichokoza ni kubonde. Ladha yako, wacha tu unga tamu, spenza na nyeupe, spenza yapatikana kote nchini, bei yake
tulete familia pamoja. Aina gimeno no ikalile muno gakane kanini ongerera gima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mo mathogora ri ni gutinangia tutigirire we niwe gwatira buroti. Toina mugunda juja wa 595 na Jos kani 395,000 only. Tosherera roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. John Medhu akunyitwo geni we muikari wa Nyandarua iria-ini ria All Bolsat riria rikirie kuhwa ndikiakinana muno guku guothe muno na kubatie gukora tukoiria ona kuria kubatie gukora kuiria kuria karuguria campaign yo hadi wa miti kurigitira mugeni wa gitio agakorwo Deputy President Man Rigiji Rigathi Gachagua hamwe na atongoria angĩ aini Jose Gatutura na Samido onao nĩ magakorwo kuo. Nitwakire wega nĩ guthura Medhu. John Medhu Kafa Medhu. Imwe kwa imwe turuge nginya kuri iharo-ini. Tugithi na mbere ni ati athaki a mubira wa maguru na arutani a mathako matiganite kaunti-ini ya Murang'a ni matetete ni undu wa guthuka kwa iharo kaunti-ini iyo. Na toria Victor Kenothia ratariria moriti thirikari ya kaunti gutigirira iharo matura-ini ni cia thondekwo niguo ikinyaniria ikero cia guthakirwo ngucanio cia rigi iria nene guku bururi-ini. Turacera kiharo-ini kia Mobi tauni-ini ya Murang'a neno niyo mbica iria iratutunga athaki aria mathakagira guku makiuga makoretwo na ihinda iritu. Hindi ya mbura ni tuthi tukeyue kwa ni tukeyua kuria matuka-ini mbura igakia tugacoka kana ona tukaga guthaka ni undu wa ndoro kuringanaga na riera. Itena inini kuma haha tukaingira kiharo-ini kia ihuro tauni-ini ino na guku tugakora athaki me mihango-ini ya mehaririria ma mithako itiganite. Kwari na mathako mari moke guku ma KMTC mweri 16 April no tondu iharo cito ti njegari na stikitha kekari riu mathako macio meheririo guku Murang'a magitwarwo Nakuru County. Iharo ici cieri hamwe na kiharo gia Gakoigo mwena wa Maragwa no cio cia gikiro kia iguru guku kaunti-ini ya Murang'a. Ni challenge tondu ungikorwo kiharo ti well maintained ri ni gukona maundu ma injuries. Tondu riu mwana no akiona mwana ni munini na nioenda ajia guthaka ti mundu ati experience andu aya nene. Ko riu ko kiharo ti well maintained ri mwani akugia injury riu agia injury nduti na insurance ona riu ni twagia garama ya mutwara thibitari. Coaches cia timu itiganite maugite makoretwo na ihinda iritu guthomithia athaki makiria hindi ino ya mbura na tukoretwo na thina mwingi muno guku kiharo-ini giki gitu kia Mobi ta uria urona guku uria kuhiana kiharo giki ti standard na gitire ginya technical bench na gitire ginya kioro guku kogo ni tugiikaga muno tugiathakira guku kogo tugihoya muno tugiakira kiharo kiria standard at least gikorwo kina facilities cia guthakira na ta technical bench haria tugikena muno. Riu marenda thirikari ya kaunti hikahike kwambatiria gikiro kia iharo ici niguo mathako magacire. Mothe tubati gukorwo tukirumbuyo ni county government na stakeholder aria angi mekuo tona ta kanitha no cingirire gatagati at least tuteithie ni getha tuhote kuona mibira iratu uniforms indo icio ciothe athaki matigae gukorwo nio maracoka muhuko makageria gukorwo sustain. Na pia serikali wangechukua jukumu pia kutengeneza viwanja kama hapa kiwanja hatuna international stadium. Oroho no moriti atongoria gubangaga mbitika niguo kugacirithia mathako kaunti-ini ino na plus kuna vitu kama governor cup ikombe icio ni tubati gukorwo tukireherwo guku ni governor witu at least igerie ku boost athaki to gukorwo turathaka FKF league tutaru ni turakorwo tukoretwo tugithaka county league na kwina marathaka regional plus ona kindu kingi ona timu ingicokegie promotion ya bata division 2 kana division 1
kitu ta transport ni challenge bado. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Timu ya KCB ni hotire timu ya Vihiga Bullet na bao ithato gwa kibugu ngucanio-inĩ imwe ya ithato cia Kenya Premier League ithakirwo ũmũthĩ. Bao cia KCB ifungirwo ndagĩka-inĩ ya 10, 67 na 93 na gũtindĩka timu ĩno nginya namba 4 mũrũgamo-inĩ wa ligi. Ngucanio-inĩ ingĩ Sofapaka yumire draw na bao 2-2 na timu ya Ulinzi Stars kĩharo-inĩ gĩa Police Sacco, nayo AFC Leopards yauma draw ya kwaga gũbungana na timu ya Atalanta FC. Ngucanio cia KPL igacokereria ũmũthĩ wa kiumia kũrĩa timu 18 ikaingĩra kĩharo-inĩ kũmatha point ithatũ. I'm happy, sometimes I'm not happy. That's not the way we trained, but it has worked for us. I cannot complain as such. So for me, as by now, I have to accept what the results and the outcome. No, I think that you have seen that almost 50% of the team is renewed regarding injuries and regarding suspension. So we didn't concede, clean sheet. Now we didn't score. We were much more better in second half, but the final score is 0-0. Na tugicokereria jeshi ya nduthi gĩthũrai kĩa 45 gũtarĩrio gacĩri wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo kuo thutha wa tharĩkĩra cia ihinda. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Kiohio na kunyitwo migwate mbere ya gutharikirwo. Ona gukiri uguo kurumirira mibango na ngwataniro numu gatagati-ini ka atwarithia mena maabitha a borithi kwa ihinda ria mwaka umwe riu ciiko ici ni ihukite ndeto iria agithitie riera ya uruti wa wira gatagati-ini ka atwarithia a nduthi. Safari-inĩ itu ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ Julius Kareithi wa Munene ni agite na gĩikaro na jeshi ĩno ĩrĩa rĩu ĩroria ministry ya ũgitĩri ĩmakuruhanie mibango-inĩ ya kũiga ũgitĩri. Gĩcigo gĩa Gĩthũrai nĩ kĩmwe gĩa icigo iria igucĩrĩirie mĩhang'o mĩingĩ. Andũ gũkũ makunũkaga ta makunu, gũtuĩkaga gũkũ na ciringi 100 tu ũrĩte no komapa. Gĩkĩ nĩ kĩingĩrĩro kĩa matũra maingĩ ta Mwĩhoko, Mũmbi, Progressive na Maji Mazuri, Kunanagio, Gĩthũ na ota mũciĩ mũnene wa Nairobi gũbataraga mbĩa hiũ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Icera rĩa tabarĩra ya ng'ano cia nduthi Gĩthũrai gĩa 45 rĩnyitĩtwo ũgeni itu rĩake harĩa rĩgwĩte thitĩnji-inĩ ya nduthi ya Posta makiumagaria ũmwe wao ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra mũhatĩkano-inĩ wa kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkinyĩtie kwamũkĩra ũteithio wa kĩgĩna kĩa basarĩ ya Rũirũ, na ona gũtuĩka ici ticio itũrehete gũkũ. Ng'ano cia nduthi nĩ iracakayana bamĩrĩ ya mũtwarithia ũyũ. Tũkĩte nĩ tondũ wa gũcokanĩria andũ, nĩ tondũ wa ũmwe witũ tũtigĩte aheagwo basarĩ haha handi ũũ, akĩrangwo nĩ andũ nginya agĩtuĩka wa kũhurũka. Twathiĩ tweka postmortem rĩ, kuonekire nĩ mbaru cia mwena wa ũmotho cirarangĩtwo cikaunĩka, na nĩ tondũ wa kũrangarangwo mũno nĩ andũ rĩ, akĩgĩa na intano ya na thĩiniĩ, thakame ĩgĩũka gĩthũri-inĩ ĩgĩkurot. Na andũ angĩ mamwĩtaga pastor, onakorwo nĩ elder, no ararĩ mũthuri mwega mũno na mbemwe nĩ ta discipline master wa gũkũ Gĩthũrai. Nĩ tũiganĩire mũno na gũkorwo twĩ nake, no rĩu gĩkuũ kĩu nĩ gĩtũturĩte mũno. Nĩkĩo ũrona atwarithia ingĩ a nduthi me haha tũihũrĩte haha twĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Tumempoteza rafiki mzee wa kanisa ambaye amejitolea katika kazi ya Mungu. Mwenda zake alikuwa anaitafutia hiyo siku. Kufikia saa hii venye tuko hapa tukitoka tujui ni nani atachukua jukumu. Tungemuomba kwamba ashikilie familia, hakikishe kwamba
watapata masomo ambayo baba yao amekufa akiwapigania. Ona marina kiha giki gia kuro ni umwe wao. Jeshi ino iratariria ng'ano cia nduthi ati uthio wa Githurai wigi ugitiri wao ni ucenjetie. Kundu kuratuire tharikira na njuragano cia mahinda kwa mahinda kuria atwarithia a nduthi riu ni kuhoreru. Mahingirege mari guku nitwa na thina tondu matukorio kaundu-ini ta gaka tondu akoretwo mwitoragwo haha ria mwokite ntukoya kinya ringi mugiuka mugakwa ringi twina gikeno tukorwo twacangi turatwario ng'ano cia nduthi tugikora nigukumbira twakumbira nigu tugithondeka ng'ano cia nduthi no tiguka guthondeka twathondeka twina macakaya na wambe nikumucokeria ngatho tondu antwarania na andu na ngararia nigukorwo wa ukinya kwambe mwamukire ngatho mwita Inoro na andu othe Inoro. Nyambe njokerie ngatho Inoro TV ni tondu hindi ria twakaya kana riria twakorwo twina undu toyu ni matukinyaga hakuhi na ni undu ucio uhoro ucio hata guthii na mbere riera-ini thirikari ni hotaga guthikiriria makaya matwarithia nduthi na riria kwarehire thina ni twaikarire tatatongoria na macia mari maria matongoragia andu a nduthi guku na tukiona njira iria njega ti kubangwo ni thirikari ni ithui wenyewe kwibanga na kugitira wira wa boda boda thiini wa Githurai ni tukire na namba iria thirikari ya requestire cia QR code na tukihota gucibanga Githurai ngima na gutire mundu wa boda boda utari tiga uria uregete ni kukoretwo kwa upgradeetwo muno ni tondu wa unyitaniri wa andu a nduthi na muno makiria kugia na ofisi imwe thiini wa Githurai na gukorwo twina pick point cikoretwo iregisteretwo kiwatho. Thutha wa gukorwo magitungihira ni amanyamaria jeshi ino ya nduthi ni yarire mitaratara ya kwigitira na mundu wothe wareganire na mawatho na mitaratara mieru iria yarirwo ni yaneanirwo moko-ini ma watho. Maundu mothe ni macenjetie, maundu mothe ni magirite, mibango ya andu a nduthi tiga undu no umwe tu. Initiative ino yarehwo ya guthondeka wira wa nduthi thirikari ndire ya mivario koguo ni koraga kwi mundu umwe utari na namba ya QR code kwina mundu umwe utari woya kibande tondu gutire mundu wa kumuria na no nyende kuga ati undu ucio waga kurorwo tuhota gwikora tugicoka thina-ini uria twari. Ngwataniro numu gatagati-ini ka atwarithia a nduthi na maabitha a borithi ni iteithiririe hanene. Ni tukoretwo tukinyitanira na borithi na nikio rona ni mwari guku mbere na kuma hindi iyo tiga ni mutino uyu wikikite ri na ni mitaratara miuru na mibango gutari uyu umwe witu ndangiratutigire tondu no githikiriria ria mwecimi waraugire ri araugire mundu wothe wa puraite basari ri no onire ciringi 700 14 uguo ni kieha kinene muno kuona muoyo wa mundu ukiura ni tondu wa ciringi 700 na no tukorwo turugamite wega tondu uria twamathikira ri ni tukorwo magitutongoria wega na guti mundu ungikuwa na tukorwo tuheanite rutha gwi borithi twina igire tha ici twina borithi ya Kimbo na twina borithi ya Mwiki ni tukorwo tumahete rutha akwa we ndukuhota gwikira QR wanyita na borithi we nyitwo na ithu coordinator guti andu agukurwirira kana nita cia manu wa irima tondu ndi cia manu wa irima ni guti andu gukoka gutetera tondu uregete watho uria wi Githurai wa irima ria Githurai uria andu a nduthi a Githurai. Mwaka muthiru ciige ugitiri wa atwarithia a nduthi Githurai ciaragio na mihehu na riria nduma yaingira makahauka muno maririkana handu haria indi ruo rura rwari ngoro-ini cia atwarithia a nduthi rweyanagirira na kayo kanene. Nderirwo ngome ngikoma thi ndakomire o ngikoma ndakoma o ngiro pesta ndukarore mwena kana mwena nie ngiuga niguo na riu riria ura ndekirwo no rithathi ndaringirwo twa nie no athari ndaikirie. Kuona urume wa jeshi ya nduthi urathi na mbere wiyumbite na kumaguna na njira itiganite ngwataniro-ini ciao maroria thirikari ikiarira mitaratara ingi ya bururi imakuruhanie kuona kaingi ni riria mariganagira na bata wao gacoka kwiyumiria ateti makiarira imatha-ini ria kura. Na ngwiciria na tungika mathabu mahuthu muno mundu wa nduthi ni contributaga itemi nene thiini wa economy ya bururi tondu ngitara nduthi yothe thiini wa Githurai ni nduthi 6,000 nduthi icio cingikirwo 300 o muthenya ni ngwenda wone ni mbeca cigana ihuthikaga thiini wa itura turia Githurai tutegutara itura ringi koguo ni undu batie gukorwo kiroro na njira njega na andu a nduthi makuo na society iheo gitio kiria kimiagiriire. Undu umwe ingienda kuga ng'ano cia nduthi ingienda imurike ni twaragiriria uhoro wa background ya andu a nduthi no tutiroraga connection ya andu a nduthi na thirikari kundu guku kwina ma MCA kundu guku kwina ma MP andu a nduthi matige kubanga nguraini o riria marabatara guthii gucagura mundu no riria marikia gucagura mundu tugatuika mehuriria mothe kenda ikumi jeshi ino ekauga ngwataniro na uiguano iciaraga thayo na urumwe. Abere na nyino ndo mucokeria ngatho mugithie muthie na ngatho citu na mutugeithanirie ku Inoro-ini alafu andu aya marathie githii twamahoera thabari njega na ona no tugithie kuri andu nduthi marathie utuku ona tugithie ri tugana ithuĩ yoneke ria tugikoma tuhoera thabari njega tugithie.
thutha wao gukorwo magicakaya kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri kwa ihinda iraya. Rĩu atwarithia a nduthi kuma gĩthũrai gĩa 45 marĩ na ũira wa atĩ ciĩko ici nĩ cikũrũkĩte, ona magicakayaga gĩkuũ kĩa ũmwe wao ũrĩa ũkuĩrĩire mũhatĩkano-inĩ wa andũ. Nĩ maroria thirikari ĩmaige mũbango-inĩ wa maũndũ megiĩ ũgitĩri ĩkĩarĩra maũndũ mangĩ mega mamakonie. Ng'ano cia nduthi kuma gĩthũrai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Hau nĩho tũratirĩhĩra mũtambũrũko witũ wa thaa 3. Na tugacokia ngatho muno nĩ ũndũ wa kũrĩragĩra mohoro ma Inooro TV. Tutanathi thimo-inĩ. Ũmũthĩ nyuma mũtũme ngũgeithie. Okay, ngũĩ nĩ kĩama. Aca, nĩ gũkũgeithia. Nĩ cũcũ witũ. Oh. Good. Etagwo wa Gĩthore kana wa Kairũ. Wa Kairũ. Aikaraga kũ? Aikaraga Tharoni. Kundu kuhana Tharoni nĩ kũ? Aikaraga Tharoni. Tharoni? Tharoni nĩ rĩrĩ, no na rĩu ahĩtũka gwitũka Mandũra. Rĩu na kũu Kĩanda. Okay, nĩ kũ mũigĩte cũcũ wanyu? Na kũu Kĩanda. Okay. Sawa. Na rĩu rĩ, cũcũ mena kairĩtu getagwo Jasmine wa Ngũi. Jasmine nĩ kairĩtu ka my cousin. Koguo cũcũ onete generation cigana? Nĩ cũcũ. Na nĩ mwĩte maitũ rĩa kerĩ. Nĩ mwĩte maitũ rĩa kerĩ. Thengio cũcũ ngeithi nĩ ikinyire na nĩ njũĩ ndũnatũmana ngeithi cika no kohe tũtũmo oneanire kana tũmarigũ nĩ ũkũnengera. Ndũkahane mũndũ wĩtagwo Kongo Smart. Athiaga gwa cũcũ wao wĩtagwo Dama akaneo irigũ rĩkariganĩra buti. Rĩrĩa tũgacemania na cũcũ rĩrĩa akauga hena irigũ ndanetwo koguo ndwakĩriganĩria. Nĩ iria na iro ndinakĩriganĩrwo ĩ. Nĩngĩambire ndaci drop off. Ndakũigua wega. Nĩ njũĩ he ngeithi he kairĩtu karutaga wĩra gũkũ kana kareruta wĩra gũkũ. Kairĩtu kau nĩ kwenda mũno kagĩithĩrio nyina. Yes. Nyina na ithe. Metagwo Mr and Mrs Njoroge. Na gire ta baba wao ena nickname. Nickname ya baba wao etagwo Fongoe. Fongoe. Akuma Elbagon na nĩ moĩkaine mũno ta nyina na ithe wa Sylvia Muthoni kuma wa Rubaga. Okay. Mwĩrĩtu wanyu gũkũ moko-inĩ mega. Reke rĩu tũrike thĩinĩ wa we nĩwe moko mega. Ndauga mwĩrĩtu gũkũ Royal Media Services na moko-inĩ mega. Makwa we ndiũĩ ũyũ ũrua mote. Korwo wakorwo moko-inĩ makwa. Na thimo itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ rauga atĩrĩrĩ, kĩnene kĩũru no kĩronda. Kĩnene kĩũru no kĩronda. Tũtaũrĩre thimũ. Tũtaũrĩre na ihenya. Haya, kwĩragwo kĩnene kĩũru no kĩronda. Kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, atarũ no ũkorwo na mũgũnda. Ugage atĩrĩ, ng'ania mũgũnda mũnene. Mũgũnda ũcio nĩ mwega. Yaani Gĩkũyũ endaga kuga atĩrĩ, kĩndũ gĩothe ũngĩkorwo nakĩo gĩ kĩnene nĩ kĩega. Kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Tarĩu no ũkorwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ ũreka. Ndũgetigĩre kuga atĩrĩ, ndũkauge atĩ ngũrĩma handũ hanini. Wĩna mũgũnda mũnene no ũgeni ngũrĩma handũ hanini tu hane hanjiganĩte. Ongongerera kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Ona gĩkorwo nĩ ũndũ wothe ũreka wĩke na ũkĩrĩrĩrie. My friend ũngĩ wĩtagwo Njũĩ anjĩraga gwĩka maũndũ nginya ũrona kũu. Yani kũndũ yani nĩ ũgũkĩria ateke infinity till infinity, yani gina hadu hatari na mũico hadu hataroneka ndi muthomu I'm learned no ndo infinity takuga till death do us apart. Nĩgatho koguo kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda. Nĩ ũkuona tani nĩ gũtirĩ ũndũ itende nyinyi ndita maũndũ manene. Wako nĩ gakari ũrenda kũgũra kanene bas rauga ũrĩa winia kũĩ nĩ ũrĩa winia kũĩ. Wako nĩ mwanake nĩ ũrenda kũhikania etha mũndũ ũrĩte kĩnene kĩũru no kĩronda. Caria mũndũ ũraingĩra kanitha ũguo mũhunjia akauga rekei twambe tũrũgame. Hau nĩho tũratirihera kĩrĩa thimo dereti umana dereti. Hau nĩho tũratirihera mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo mĩtambo-inĩ Inooro TV.
na niĩ ngũmwendithĩria ũtukũ mwega tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria mũtori tuna njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ niĩ ũkwendithĩrĩria ũtukũ mwega araikara ngiri marokorangira we na family yaku njĩtagwo Ken wa kũraya gũrikania we mũndũ wa bata